O muthenya thirikari iraririkania a Kenya ati mawatho na mitaratara iragathika ndirongoririe kuhinyiriria mundu o wothe indi ni kwagirithia bara ya murimu wa COVID-19 na ingirumirirwo ta uria kwagiriire bururi wacoka gukungwira uhotani na maciaro ma mundu wihotorete kurumirira utarani. Thikũ ĩmwe thutha wa thirikari kwathĩka watho wa kũingĩra kana kuma mũciĩ wa Nairobi kana Nairobi Metropolitan, utuko na muthenya borithi mararara nyambo-inĩ gũkinyanĩria watho ũyũ. Ĩndĩ kĩeha nĩ atĩ kũrĩ ona ndundu ya itaigua arĩa marahũthĩra njĩra ya mũrengo kũingĩra kaunti-inĩ ici mũgarũ na watho. Korwo murimo wa thirarĩ niĩ ndingĩona hena thĩna nĩ tondũ karati gaka rĩ no goke na gathire no murimo kũingĩra mũciĩ rĩ nĩ ũgwati. Andũ arĩa maragera panyaruti angĩkorwo nĩ maumĩte mĩena ĩrĩa ĩkananĩtio no njuge nĩ mararega gwathĩkĩra watho wa thirikari, tũtirĩ panyaruti tũrahũthĩra gũkũ gwitũ. Mũbaini gũtiragereka gũtirathiĩka, tũrageririe gũthira tũraremwo tũracoka. Nyambo-inĩ cia Uplands kaunti-inĩ ya Kiambu, borithi mararigĩrĩria ngari o yothe gũka kana kuma Nairobi na arĩa maretĩkĩrio no nginyagia marorwo ithimi cia rugarĩ. Ngari cia ũkuui iraigĩra andũ haraya na kũhũndũka, nacio iria iretĩkĩrio gũtuĩkania igatuĩkania. Kĩeha kĩnene kĩrĩ mũingĩ ũrĩa ũrecembia na kũrũga nyambo ici makĩmenyaga ũgwati ũrĩa ũkũrĩire bũrũri maitho. Nĩ kũrakorwo kwĩna thĩna mũno wa gũthutũkania kana ngari ĩno hihi nĩ andũ arĩa marathiĩ kaunti ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ me mĩhang'o-inĩ yao kana hihi nĩ ya gũkua irio. Korirwo rironi mũhaka wĩkĩrwo nĩ Uhuru na rĩu marokire marawĩkĩrĩra Kiambu thĩinĩ rĩu handũ hetwo Nyambarĩ. Mĩhang'o ya ũkui wa irio no ĩrathiĩ o wega na ngari cia gũkua mĩrigo irahatũka hatarĩ mũhĩnga, ĩndĩ mũndũ ũtarĩ na marũa ma kũmwĩtĩkĩria atuĩkanie nĩ arakorwo na ihinda iritũ. Andũ matirahinyĩrĩrio. Mũndũ nĩ abataire agĩe na tũmarũa, athiĩ police post ĩrĩa ĩ hakuhĩ harĩa ararutĩra wĩra, athiĩ andĩkĩrwo tũmarũa twa kĩrĩa akuĩte, ndagatindie akĩrwo atĩ ahingũra. Rĩu tũkaga na ngari ĩno ihũrĩte irio na ta rĩu tũtirĩ na irio, ĩno nĩ stock ĩrĩa ĩratigarĩte na tũtiramenya kũrĩa tũkũruta iria, kũrĩa tũkwendia icu ingĩ. No tũhoire thirikari ĩtũhingũrĩre kũringana na mũhaka wa Kiambu harĩa ũkinyĩte, tondũ soko mjinga ĩmwe na wa Kiambu. Nĩ njuge nĩcamanĩtie na mathĩna maingĩ nĩ ũndũ kĩũria kĩa mbere kĩrĩa mũndũ aramba gũkora harĩa akora GSU atanakora borithi cia traffic aramba kũrio aneane marũa. Ona magĩtetaga kũhutio nĩ ũrĩa maũndũ maregariũra bũrũri-inĩ, onjoria nĩ maranyita mbaru ũritũ ũrĩa ũhetwo mbara ĩno, amwe magĩteta gũthingĩka kwa marima ma imathĩro no matirĩ na wĩkio tiga gũkũnja cati na kũrika mbara-inĩ ĩno. Ũngĩceranga gũkũ nĩ ũkuona onjoria nĩ meigĩire tũtangi twao na makaiga sanitizer na thabuni ũrĩa marahũthĩra nĩ ũndũ wa ũtheru. Mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo nĩ kũnyita itemi nĩ tondũ niĩ ona korwo wendi wakwa na tũngĩrwo tũikare mũciĩ na mũrimũ ũthire rĩ niĩ no ngene. Nĩ tondũ ndũgũtũra no wa ihinda inini ũcoke ũthire. O kahora thirikari iratacũkia ikinya rĩerũ rĩa gũthinga marima ma gũtamba kwa COVID-19 na harĩa ikinyĩte rĩu wa bata makĩria nĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũndũ kĩũmbe atagweterera kũrũmĩrĩrwo. Nyambo cia Uplands kaunti-inĩ ya Kiambu nĩcio kwa ihinda rĩrĩ irahũthĩka kũrigĩrĩria mũingĩ kũingĩra kana kuma Nairobi kana Nairobi Metropolitan, na kũringana na ũgitĩri ũrĩa ũgacĩrithĩtio thĩinĩ wa barabara ĩno nĩ kĩonereria kĩa ũritũ ũrĩa thirikari ĩheanĩte harĩ kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV kuma Uplands kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.